into the Nairobi Central Business District. Kiama kia DCP kuga mehariria ma kwamukira Rigathi Gachagua ni marekereru uko thirikari kirutira mukana Gachagua na arumiriri iguru ria guthararia thayo wa muingi. Devolution of these critical sectors is not an option to us. Kiama kia arutani gia KUPPET kuregana na riendekithia ria guthamiria githomo kuri thirikari cia county gikiuga thirikari cia matura itionanĩtie ũhoti wa kuramata sekta iria ire rungu rwacio ta ugima wa mwiri. Nginyona ageni aria makumite kunene na mararigwa atiriri mundu twathi kumuta githaka-ini ka twathi kaburi. Na aikari a tauni ya Limuru na matura maria marigicĩirie ni mokĩrĩire thirikari ya county ya Kiambu ni kiria maugite ni tiganĩirie kaburi ka muingi ka Limuru karia kahumbiritwo ni ithaka inene. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a na tũrateithania na Nyambura wa Musha mũtonthĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ kiama kia DCP nĩ kiugĩte nĩ kĩrekũa kũrĩ na njama ya gũkaharagania arũmĩrĩri a mũtongoria wa kiama gĩkĩ Rigathi Gachagua kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta hĩndĩ ĩrĩa agacoka mũthenya wa rũciũ kuma bũrũri-inĩ wa Amerika. Kũringana na mũnini wa Gachagua kiama-inĩ kĩa DCP nĩwe Cleophas Malala nĩ kũrĩ na ithugunda rĩa kwerekeria ndege ya Gachagua iharo-inĩ ingĩ cia ndege cia Kisumu na Mombasa nĩguo ndakamũkĩrwo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, no makauga ona kũu nĩ mebangĩte korwo makĩmwamũkĩra, na mwandĩki witũ Mwaura wa Ndung'u nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Tugacunga muhera ni riboti iyo ni tugukorwo tugithondeka thauti na gukorwo tugikunengereria tutarikitie mohoro maitu. Reke twambe tumurike riboti ingi. Kiama kia arutani thukuru-ini cia secondary KUPPET ni kireganite na riendekithia ria mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ya kwenda mathomo mathamirio thirikari-ini cia county, makiuga undu uyu ugucungiriria thina muingi gukira uria thukuru irageragira. Ihinda-ini kuringana na atongoria kiama giki, Raila abataire gutetera thukuru ciongererwo namba ya arutani niguo kuyuria mathenya maria makoretwo kuo. Wambui wa Njuguna no ratamburukia riboti ino. Riendekithia ria mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ria kwenda mathomo mathamirio kuri thirikari cia county nirĩtũngĩtio uregani munene ni kiama kia arutani thukuru-ini cia secondary gia KUPPET. Utongoria wa KUPPET ugite thirikari cia county ikoretwo igomeirwo ni thina wa gukinyaniria motungata matiganite kuri muingi maria ni hamwe na ugima wa mwiri na githomo kia nathari, na uguo kuongererwo murigo wa githomo kukuhotomia mirutire yao ya wira. County governments haziwezi kulipa wafanyikazi wao, haswa walimu wa ECD. Kwa mfano walipewa ile report ya Salaries and Remuneration Commission ambao waliambiwa walipe walimu wa shule za nursery ama ECD ikiwa chini sana shilingi 19,000, lakini hawalipi. If we were to accept devolution, then it means that we are sure that we have defined education to be an equalizer, and therefore every county has the same standards of facilities. Every country has got the same understanding and can pay their teachers well. KUPPET hamwe noguo yuritie Raila gutetera thukuru niguo ciamukire namba nene ya arutani niguo kuyuria mathenya 160,000 maria makoretwo kuo, na oho kwambatirio ngathi kwa arutani 130,000 aria makinyanirie ikiro. Tutakuwa tunadhoofisha elimu, tutakuwa na migomo ya kila siku, elimu haitakuwa sawa na masomo itaweza kurudi chini sana. Kwa hivyo kama chama cha KUPPET tunamwambia former Prime Cabinet Secretary
kwamba hili ni jambo aweze kutoa kabisa na aweze kutupilia mbali na akanushe na aweze kuambia walimu wa Kenya awaombe msamaha kwa kufikiria hivyo. Oho morĩtie thirikari kũnina kĩgĩna kĩa basarĩ na ũteithio wa scholarship nĩguo gĩthomo gĩkorwo gĩtarĩ marĩhi. Ũndũ ũyũ makiuga ũngĩkinyanĩrio aciari nĩ mekwaũrwo mũrigo ũrĩa makoretwo matitikithĩtio. Mzee wa kazi Raila inatakana wanatusaidia kama walimu, na sasa rafiki ya President Ruto kuambia Wakenya kwamba wale walimu wa JSS hawajatoshea. Kiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Wakiri Ndegwa Njirũ nĩ acũngĩte mũhera kumana na mĩario yake mũthenya wa ira agĩkuruhania Dr. Fred Matiang'i gũkorwo akĩrutithania wĩra na thirikari. Ndegwa ararĩtie mĩario ĩno thĩinĩ wa tabarĩra ya Arahũka Rĩkĩratha ceceni-inĩ ya Kameme TV, ndeto ĩrĩa yonekete ta ĩngĩthondeka mathenya na njatũkano ya mũng'ethanĩro ĩngĩaga gũthaĩrĩrwo wega. Urumwe wa mũng'ethanĩro noyo njĩra ya mwanya ĩrĩa ĩroneka kũinainia mũtongoria wa bũrũri William Ruto, na ũgwati harĩ gũcoka gwake wathani-inĩ itĩna rĩngĩ no ĩngĩgĩa munju kana kũgĩa na njatũkano. Ogĩa njata cia kĩũteti maroiga William Ruto ndangĩaga toro. Ndeto ĩno nĩyo ĩcũngĩrĩria wakiri Ndegwa Njirũ gũcũnga mũhera kumana na mĩario yake ĩrĩa erĩga kwaria mũthenya wa ira arĩ tabarĩra-inĩ ya Arahũka Rĩkĩratha agĩkuruhania Dr. Fred Matiang'i gũkorwo arĩ project ya William Ruto. Tondũ nginya hype ũrikana rĩrĩa gwatuĩkire atĩ rĩrĩa kwarĩ na Gen Z mambĩrwo hype makiuga Gen Z nĩ leaderless, partyless, na leaderless, partyless na tribeless. Kũhĩtũkĩra rũrenda rwake rwa X, wakiri Ndegwa Njirũ nĩ acũngĩte mũhera kwĩ Dr. Fred Matiang'i na ũrĩa nĩ gĩtugĩ kĩmwe na kĩa hinya kĩa mũng'ethanĩro kumana na mĩario yake akĩmũkuruhania na thirikari. I am all about better and honest management of our country. Njirũ oigĩte mĩario yake nĩ amenyete nĩ ĩrarahũririo ũrugarĩ wa kĩũteti ũtarabataranĩtie na ta ĩronania mũng'ethanĩro ndũrĩ na ũrũmwe, akĩhũthĩra rũrenda rwa X kwagithia hinya mĩario ĩyo ĩrĩ ta njĩra ya kũrĩmĩra ũrũmwe wa mũng'ethanĩro na gwĩkĩra hinya kampeni ya one term. Why can't we have open investigations? Why can't we make this matter open? Mtu akikuja mbele Gathoni aseme mtu ambaye alifanya hii maneno ni Fred Matiang'i, sheria iko. I have never lived above the law in my life. Matiang'i ni ũmwe wa arĩa maiyũkĩtio na njĩra nene kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri mwaka-inĩ wa 2027 nĩguo gũkinyia mũthia wathani wa President William Ruto. And really, if people are looking for some work to be done, honestly, I am the guy to get things fixed, and I'm the guy of doing the work. Let's go to doing now. Kumana na mĩario ĩno ya wakiri Ndegwa Njirũ, ceceni ya Kameme TV nĩ ĩheranĩtie na mĩario ĩno, na ũyũ ti mũrũgamo wa ceceni ya Kameme TV kana kambuni ya Media Max. Maũndũ ma mothe nĩ ti mũrũgamo wakwa na Kameme nĩ mũrũgamo wa wakiri, tondũ angĩthi gwĩtio wũira igoti-inĩ ũyũ nĩ ekũrũgama igoti. Njĩtagwo Maina Kĩhumo. Kũrũmĩrĩra mateta ma kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa mahiũ kaunti-inĩ ya Nyandarua, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ eranĩire atĩ thirikari nĩ kũng'ethanĩra na aici acio. Murkomen ũrĩa ũkwaragia hĩndĩ ya mũcemanio wa maabitha ũgitĩri mwena wa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ atũgĩrĩtie wĩrutĩri na mĩtaratara ĩrĩa maabitha ũgitĩri marĩkĩtie kwarĩra kuona nĩ hotithĩtie kũnyihanyihio gwa ciĩko ici, toria mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua Francis Mwangi wa Wawĩra aratarĩria. Mĩhang'o ya mĩcemanio ya maabitha a ũgitĩri hamwe na mũingĩ ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ĩtabanĩirio mwena wa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua ĩgĩtongorio nĩ Minister Kipchumba Murkomen ũrĩa akumagarĩtio nĩ gavana wa Nyandarua Kĩarĩ Badilisha.
Moige uria gwikinyetie mucemanio-ini uyu ni ugeire na mweke wa kwiiturura muno makiria maundu-ini megie uici wa mahiu amu niguo ukoretwo uri thina munene uria ugomeire arimi a matura matiganite kuria Minister Murkomen augite mitego ya maabitha a ugiteri ni hotete kunyita amwe yae kwirwo bara-ini ya kuhurana na wikinaĩ uyu. I was told graphically that since Nyandarua is very cold, when people go to sleep, they really go to sleep. And so thieves know. Because, you know, people who steal from you, they don't come from very far. They have scanned the environment, they have understood, and they usually come and steal. Apart from maybe people not understanding where to place the animals, there was also the issue of some characters who are government workers colluding with the people. And after we consulted with the security team, some of those fellows were removed from here, and immediately they were removed, things changed. Murkomen ereire maabitha ya thirikari iri mihango-ini ya kugura ngari ingi iria makuheo niguo mahote kugacirithia utungata wao kuri muingi, akiongerera kuga mari mubango-ini wa kuongerera macibo matura-ini. We are seeking for budgetary allocation to operationalize the administrative units that were recently gazetted. And some of them are not too recent. Some were gazetted in 2017 and yet to be operationalized up to now. We are working together. This is a very sticking issue even for the members of parliament. And we are working with them. We have suggested that the next supplementary budget, we could have additional resources, we should be able to operationalize a number of them. Uhoro-ini wigie njuragano iria ikoretwo ikirongoreria atumia kaunti-ini ino, Murkomen ahithuritie na kuga nyingi ciacio iraumana na ngucanio cia kimucii, indi agitariria maabitha aya ni marageria kuiguithania andu na gutacukiria makinya ma kiwatho aria maranyitikana magerete ngero ici. Uge wake ukinyitwo mbaru ni gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha. I have told and I will be telling the chiefs and assistant chiefs, and I've told them elsewhere, these cases cannot be resolved using chief's baraza. These are people to be arrested and taken to court of law. Our headquarters was left the other side in Laikipia. So you find even most of your senior staff still live in Nyahururu. So as you be considering the budget kindly, we've already given them land. Like the commissioner residence, we have land. Also the security, the security guys. So we would wish that you can provide accommodation for them so that we are here throughout, even at night, so that when issues occur, we will be able to handle them together. Ihinda-ini o riu akinyariirie wihotori wa thirikari mihango-ini ya kuhurana na wendia wa njohi na dawa cia kurevya. Handu-ini ya Kameme TV kuma Ol Kalou kaunti-ini ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Nĩ ngatho Francis Mwangi wa Wawira. Nĩ riboti yo kuma kaunti-ini ya Nyandarua. Twĩtĩkĩrie twambe tũikirie ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũgũcokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. This month on Star Times, and the drama never lets up. Loyalty is tested in a war for power on Gangs of Manila. When blood and truth collide, truth tests loyalty. Welcome to Sagrado. Watch Gigi's ruthless quest for justice in beautiful revenge. Experience the epic love story of Rama and Sita in Ramayan. Two sisters, one destiny. Together, they are unstoppable on Divya Drishti.
Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and we'll upgrade you to the next high bouquet absolutely free for 2 months. Don't miss a single heartbeat. Stream all your favorite channels and shows on StarTimes on. StarTimes. Enjoy digital life. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tugakunyita ugeni rĩngĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro matũra-inĩ. Thirikari nĩ thingatĩtwo gwĩkĩrĩra ũthuthuria wĩgiĩ mũtino wa ndege wa rũhonge rwa AMREF ĩrĩa yagũire na gũcũngĩrĩria ikuũ itũra-inĩ rĩa Mwĩhoko kaunti-inĩ ya Kiambu. Famĩlĩ ya ndagĩtarĩ Charles Mugo kuma itũra-inĩ rĩa Gacũra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru yugĩte nginyanagia rĩu matigana kwamũkĩra ndũmĩrĩri oro yothe kuma kũrĩ thirikari magĩkĩrĩra nganja mũtaratara wa gwetha kĩhoto kĩa mũriũ wao. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Wanjeri wa Kariuki. Mũciĩ-inĩ kwa ndagĩtarĩ Charles Mugo kũihũrĩte kĩeha, ihoru na maithori thutha wa Mugo gũkuĩra mũtino-inĩ wa ndege ya AMREF ĩrĩa yagũire mwena wa Mwĩhoko kaunti-inĩ ya Kiambu na kĩroto gĩa kũhonokia mĩtũrĩre ya andũ kũhuka. Rĩrĩa twaranagĩria nake nĩ andirikanagia wendo wake igũrũ rĩakwa na ũrĩa arakĩa na ũrĩa atwendete ona ũrĩa akĩaga igũrũ rĩa health itũ na he ciugo atigire anjĩra maita matatũ, "Mom, take care of my babies." Maita mangĩhinga matatũ thĩinĩ wa conversation ya 22 minutes. Ithe wa Mugo nĩwe Peter Njoroge aihũrĩtwo nĩ ruo oigĩte Mugo ararĩ na kĩoneki gĩa kwambatĩria gĩkĩro gĩa gĩthomo gĩake ĩndĩ mũtino wa ndege ĩrĩa yarorete bũrũri-inĩ wa Somalia kũhonokia mwana ũkĩhukia kĩroto gĩake. Njoroge augĩte ona thengia wa mũtino ũyũ kũhanĩka gũtirĩ ndũmĩrĩri o yothe mamũkĩrĩte kuma kũrĩ thirikari ĩgiĩ mũtino ũyũ. Kĩndũ kĩrĩa gĩtũmakĩtie mũno nĩ atĩ kuma mũtino ũcio wahanĩka tũtiguĩte thirikari itũ ĩkĩũgweta ĩkĩaria igũrũ rĩa mũtino ũcio. Tũtirĩ ona mũgambo ona ũrĩkũ tũrĩ twaigua kuma kũrĩ thirikari itũ ona gũka gũtwĩra sore kana pole, na tũrĩ raia a bũrũri ũyũ. Twĩna thirikari yagĩrĩirwo gũtũtungata. Nyina wa Mugo nĩwe Grace Njoroge oigĩte ona angĩkorwo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩringithanio na mũtũrĩre wa mwana wao, kĩrĩa kĩnene nĩ atĩ ona thengia wa mũtino ũyũ kũhanĩka gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa thirikari umanĩte na njĩra na kũmatarĩria ũndũ o wothe. Thirikari ya Kenya ĩrĩa niĩ ndĩ Mũkenya, ĩrĩa niĩ ndungataga na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, ona ĩrĩa ndĩtĩagĩra atĩ ndĩ Mũkenya, nĩ ndĩraigua te tũtirikĩte igũrũ rĩa kuona atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa accident ĩyo yekĩkire ndirĩ ndaigua mũgambo from the county level nginya level-inĩ ya thirikari-inĩ nene, ndirĩ ndaigua mũndũ ona ũmwe akĩaria kana akĩheana ona pole ona kana akĩranĩra kũrũgama na ithuĩ kwa njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Aciari a Mugo mahocetie mwĩhoko wao ũthuthuria-inĩ wa postmortem ũrĩa marauga nĩ wĩkururĩtie makĩria ma kiumia kĩmwe thutha wa mũtino ũyũ kũhanĩka, kuona Mugo hamwe na arĩa marĩ ndege-inĩ ĩno maheire ũndũ matangĩamenyekire. Nĩ ũndũ wa mĩrĩ nĩ yathũkangĩte mũno rĩ, no nginya ĩkwo DNA nĩguo ĩmenyeke mĩrĩ ũcio nĩ wao na nĩ wao na nĩ wao. Rĩu thĩna nĩ atĩ ũhoro ũcio ndũhanĩkĩte na haraka mũno, na korwo ũhoro ũcio nĩ ũhotete gũkinyanĩra haraka, rĩu nĩ tũngĩhurũkĩtie endwa aitũ na nĩguo ona kũhona kwa ngoro citũ kwambĩrĩrie gũthiĩ na mbere. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Tũgakĩhoka thirikari nĩ gũkorwo
ĩgĩrũmanĩrĩra na arĩa magĩkuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio na igetha kĩhoto kĩa arĩa magĩkuire hĩndĩ ya mũtino ũcio wa ndege gĩkĩonekane. Tũgĩthiĩ na mbere, aikari a tauni ya Limuru na matũra marĩa marigicĩirie rĩu nĩ mokĩrĩire thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũtiganĩria kaburi ka mũingĩ ka Limuru rĩu gakĩhumbĩrwo nĩ ithaka nene iria itigĩte arĩa othe marahurũkia endwa ao magĩtangĩka. Na to ithaka ihumbĩrĩte kaburi kau ĩndĩ nginyanagia barabara cia kũingĩra na kuma kaburi-inĩ kau nĩ thũku makĩria, kũrĩa nginyanagia ngari cia gũkua mĩrĩ irakorwo na ihinda iritũ gũkinyia mĩrĩ. Mwandĩki witũ kuma Kiambu Njaũ ya Kĩnuthia nĩ acerete kaburi-inĩ kau na agatũharĩria riboti ĩno makĩria. Nĩ mbica iria iratũtũnga kaburi-inĩ ka mũingĩ Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa rĩu gĩcigo kĩnene kĩa mũgũnda wa kaburi ĩyo gĩtigĩtwo kĩhumbĩrĩtwo nĩ ithaka nene. Nĩ kumana na gũtiganĩrio gwa kaburi ĩyo rĩu, aikari aingĩ arĩa mariganĩtie na kaburi ĩyo maratarĩria kĩeha kĩao, gũkũ aingĩ makĩhithũria guoya wao. Kwĩna maũndũ maingĩ mangĩhanĩkĩra haha, ona ciana cigĩthiĩ ũguo ta gĩthiĩ kanitha, tondũ hau nĩho mageraga magĩthiĩ kanitha, no tuone makĩnyitwo tondũ kwĩna arũme aingĩ mũno na andũ mokaga magoka na gũkũ kaburi-inĩ, magoka angĩ nĩ anyui a bangi, angĩ nĩ arĩu, kwoguo security ya handũ haha ti njega. Kũringana nao maugĩte kaburi ĩyo rĩu ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ ekinaĩ arĩa maranyamaria mũingĩ na gũcoka kwĩhitha thĩinĩ wa ithaka icio, kuona gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra kũmarũmĩrĩra kuo. Andũ maayuarĩ wale baraikara kwa yali batari baroimbera kũu mahana ta kwĩhitha behithĩte gũkũ gĩthaka-inĩ. Rĩu gĩthaka kĩu rĩ ndũngĩtonya, ona andũ mangĩhĩtũka ũguo ngĩigua ndathitũka ngamba kũmarora ũguo nĩgetha mahĩtũke ngĩmaroraga, ona niĩ nĩnjikarĩte security mũno, security rĩu ndiona mũngĩhĩtũka harĩa ũguo. Ona arĩa mahũthagĩra kaburi ĩyo kũhurũkia endwa ao matitigĩtwo na thutha, aingĩ makiuga rĩu mahana tarĩ gũte marate andũ ao kumana na gũtiganĩrio na gĩkĩro kĩnene gĩa kaburi kau. Kũrĩa twamũgeria na kũrĩa twoka kũmũhurũkia gũtihana nginya kũndũ kũhurũkĩtio angĩ aitũ, nĩ gũkorwo kũhana gĩthaka, nĩ kũndũ gũtarĩ na security ya kũigana, tondũ ona no tũrahobia nginya ona nĩ kũndũ nginya mũndũ angĩikara akĩhobiaga maica make, tondũ no gũkorwo kwĩ nyamũ cikaraga thĩinĩ. Ũguo kĩrĩa tũngĩũria nĩ atĩ county kana arĩa mahusikaga macugurike na wĩra wa gũfieka kũndũ gũkũ kaburi gaka na barabara itherio. Rĩu nĩ mokĩrĩire ũtongoria wa kaunti ya Kiambu makĩria Gavana Paul Kimani Wamatangi, arũgamĩrĩria wadi cia Limuru Central na ĩrĩa ya Bibilioni, nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũgonderera harĩ ũigĩrĩrĩki wao. Tũkũria thirikari ĩigĩrĩre kaburi gaka tũkahiana ta nĩ gĩthaka, ona we nĩ mũrona harĩa tũrĩ twĩ gĩthaka-inĩ, harĩa tũtigĩire handũ hanini mũno, koguo na gũkũ no gũthũkĩrwo nĩ hiti anytime. Rĩu nĩ tũkuga maigĩrĩre moke marehe andũ kana marehe anake aitũ, tondũ anake aingĩ matirĩ wĩra, moke manjie mafiake gĩthaka gĩkĩ, nĩgetha ona twĩ haha tũkona nginya mũico wa kaburi. No rĩu twĩ haha gatagatĩ gaka tondũ ithuĩ no tũraigua tũrĩ ona guoya wa gũtungatĩra mũingĩ wa gũkũ. Na arĩmi a macani, makorobia, kahũa na magetha mangĩ bũrũri-inĩ marĩ na ũndũ wa gũkenerera thutha wa thirikari kwĩranĩra thoko ya China nĩ gũkorwo yahingũka mbere ya mwaka ũyũ gũthira na kũhũmũra onjoria aingĩ arĩa makoretwo magĩtangĩka nĩ gwa kwendia indo ciao. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũigithia ministry-inĩ ya wonjoria Abubakar Hussein nĩ woheanĩte mwĩhoko ũyũ hĩndĩ ya kũhingũra nyũmba cia kũiga mĩrigo na iria ciakĩtwo na mũigana wa ciringi mirioni 500 mwena wa Ruiru, ta ũrĩa Mathew Ndung'u aratarĩria. Kwa ihinda iraya, arĩmi aingĩ bũrũri-inĩ makoretwo magĩthiĩ hathara kumana na wagi wa thoko, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmacokia na thutha na gũthinĩkania aingĩ ao. Ĩndĩ rĩu kũrĩ na mwĩhoko wa biacara ciao kwandandũka thutha wa thoko ya China kũhingũra ya Kenya mĩrango. Ngirimiti ĩrĩa ĩtanyĩtwo gwĩkĩrwo gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ mbere ya mũthia wa mwaka ũyũ, ĩgĩkinyia mũthia mĩtangĩko ya arĩmi. We've put a team now to come up with a framework on how we can be able to access that. But the president, during the
state visit. He negotiated for that and it was allowed. So we are just putting a framework in place. There's a team working on that framework so that we can be able to operationalize that. Kuringana na mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa uigithia bũrũri-inĩ Abubakar Hussein, thirikari ithiĩte na mbere na kũmathĩra Kenya ituri njerũ cia gũtheremera ĩgĩtanya kwandandũra ũtonga wa bũrũri na gũturĩra Kenya mĩeke makĩria ya mawĩra. All our products. So in Kenya, we are competitive in terms of tea, coffee, our horticulture. So those are the floriculture. Those are the products that we are already internationally competitive. So what we need is access to bigger markets and larger markets. And China is one of them. Hĩndĩ ya kũhingũra thito ici cia kũiga indo itiganĩte na iria ciakĩtwo nĩ kambuni ya Kifaru mũciĩ-inĩ mũnene wa Tatu City, Hussein augĩte thirikari ĩgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra igithia kĩũmbe na gũthondeka rĩera rĩa wonjoria bũrũri-inĩ. The president was very clear before the end of this year, we will be able to access China market. Quota free, duty free. Mĩario yake kĩnyitwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa thondeki indo Tobias Alando, ũrĩa augĩte Kenya ĩrĩ na ũhoti wa kũgacĩrwo na makĩria guoka nĩ ũigithia na ngirimiti iria irekanĩrĩrwo gatagatĩ ga Kenya na China nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ. Facility indeed presents a very good opportunity for manufacturers to access international markets. Already the government has signed a couple of agreements that give us an opportunity to access the African markets through AFCFTA, the European market through EU EPA, and the Canadian market, the Chinese market, and the US market. Thito ici nĩ iria ciakĩtwo na mũigana wa ciringi mirioni 500 itanyĩtwo kũhũthĩka nĩ igithia gĩkĩro gĩa thĩ na gũtura mĩeke kĩheri ya mawĩra kũrĩa Kenya ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno aratarĩria. Assembling of electronics items, some of the electronics household, mobiles, those kind of industries I think will be viable because the import duty which has been imposed and all the things, and I think this will be really beneficial to the local market if someone can put up all this project here. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbugua. Gatho muno makiria Matthew Ndung'u wa Mbugua na riboti yo mwiroreri twitikirie tombe twikire gaturumo mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcemania nawe oro rĩngĩ wona cihanda thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tũgũtambũrũkĩrie maingĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa kĩondo gitũ kĩa mũtambũrũko wa mohoro tũgaikwendithĩria wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Nyambura wa Mũca mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko gĩa na hwaĩ-inĩ mũhoreru. Tũcemanie thaa 3. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. We are back like we never left us, Sakshia Reggae. Mrata Moches, Mesa Mavela.